Mathayo 28 na tukwambia muhari wa 5 Biblia kuga nake muraika ucio akira atumia cio atiriri tigai gwitigira ni amu ni njui muracaria Jesu uria urambitwo ndari haha ni ariukite utoria aigire tokai muone hari arari mahinda maya turakorwo tukiririkana na kungwira kugwa na kuriuka kwa mwathani witu Jesu Kristo no wega nguririkanie muthikiriria wa Inooro FM ati riu ndari hari arathikitwo ni arikitie kuriuka na njira imwe ya kuriuka ni kionereria gi ati arari titheru arari muru wa Ngai na njira ya kuriuka no kionereria gi ati orokire nigetha akorwo akihingie kirikaniro kiria kiugite titheru ni agoka na ni akoragwo ni undu witu njira imwe ya gukungwira muthenya wa umuthi ni kumenya ati Ngai witu Jesu witu uyu urikitie kuriuka kuma kuri aku ni atuhete uhotani kuma kuri gikuo. It is victory over death. Ngai uyu kana Jesu uyu urikitie kuriuka ni atuhete uhoro wigie gukorwo na kirigiro ati ona ithuĩ no tukariuka ni tondu nake ni arikitie gukiriuka ni atuonetie ati titheru kuna ni kuri hinya wa kuriuka na kuriuka ringi kuria ya akristiano aria metikite no toguo arakora akiuga nduganjethe haria mutitigai kumwetha haria arathikitwo amu ni arikitie kuriuka ni ndenda gwitikia thiini wa kuriuka guku kwa Jesu Kristo ani ithuĩ kwi kundu tutagukorwo tugiethwo kuri mathiri-ini mabukuri mathiri tutagukorwo tugiethwo kuri tanda-ini cia mirimu tutagukorwo tugiethwo ni kuri kundu thũ iratutigite no kwitukira kuriuka kwa mwathani witu Yesu Kristo na kwitukira thakame yake ino iraitirwo muti-ini ni ndenda gwitikia ati kuri kundu thũ citatu itagutwetha ringi otoria atumia acio marathite kumwetha no marakora titheru kuna ni ariukite rucini muthenya wa umuthi no ihoya tu gukorwo ngihoya ati Ngai witu areke haria urari ndugakorwo ho kuona riu ni arikitie kuriuka Jesu witu ona ithi mathina na maundu maria maratugiaga matugutwetha matigutukora haria turari thiini wa Kristo Jesu ri turakungwira gukua na kuriuka kwa mwathani witu Jesu Kristo. Amen, amen. Inooro shesheni hakuhe nawe.